Mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe na nuthu hwaĩ wa ira nĩrĩo Betty Baraza ũrĩa nĩ mũruti wa wĩra ceceni-inĩ ya KBC arerĩkana nĩguo araumire mĩhang'o-inĩ ya kĩwĩra akĩinũka gwake mũciĩ mwena wa Ololua Ngong kaũntĩ-inĩ ya Kajiado na kĩndũ thaa 2 cirorete thaa 3 nĩguo arakinyire rĩingĩrĩro-inĩ rĩa mũciĩ gwake. Araringaringa ahingũrĩrwo na mũruti wake wa wĩra wa mũciĩ arathiĩ kũmũhingũrĩra na hau nĩho Betty arahithũkĩirwo nĩ mĩitũ ĩno. Na Betty mararĩ na mũrata wake ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Tony ũrĩa ũrakuĩtwo ngari-inĩ ĩyo na othe marathwo maturie maru gũkũ makĩonererio kũingĩra nyũmba thĩinĩ kũrĩa mũthuri wa Betty Geoffrey na Machanja na ciana ciao ithatũ mararĩ. Ũhoro makĩria ugĩte atĩ na Machanja arakinyĩte mũciĩ gwake gatena tene na mĩitũ ĩno no nginyagia ĩngĩrethire njĩra ya kũingĩra mũciĩ gwake na ũguo marohie Betty ũrĩa umagĩra wĩra arĩ mũceracerere na kwĩrĩkanĩte atĩ mĩitũ ĩno nĩ ĩramenyaga ona ngari ĩrĩa Betty arahũthagĩra na ũguo maraikara haha kũmweterera. Gari before ipark, gari park vizuri, naingia tu hivi na watu wanatokea. Watu wakatokea, mmoja alikuanga na gun, mmoja akakuja pali niko, mi nika scream, akanipointia gun nika scream. Betty akaturn hivi akaona na scream, yeye pia aka scream. Huyo mwingine ameshamfikia hapo hivyo na gun. Kũrerĩkana atĩ mĩitũ ĩno ĩrarĩ na mĩcinga ĩtatũ, ĩrĩ ĩrĩ ya mũthemba wa AK47 na ũmwe ũrĩ mũthemba wa G3 na nĩ marakunĩkĩte mothiũ mao magatigia o maitho na kanua na moko nĩ marekĩrĩte gloves nĩguo ona ũthuthuria watabanio matikamenyeke. Thĩinĩ wa nyũmba mũthuri wa Betty nĩ arathirwo akome thĩ na ũmwe wa mĩitũ aratigwo akĩmũrira mwĩkinaĩ ũngĩ nake arambata ngoroba igũrũ na Betty na ũcio ũngĩ aratigwo akĩrira Tony hamwe na gwetha mũruti wa wĩra ũrĩa ũrehithire hamwe na ciana thutha wa kũhingũrĩra Betty na kuona ekinaĩ aya. The house car rushed back to the house screaming, followed by one of the thugs. And me, I was just standing in the veranda. If I was to be gunned, maybe I was the one to be gunned just in the veranda. And then the one of the thug, I think when he realized that, he left the house and then came for me. Then he pulled me again back through the kitchen. Then they had forced my wife and the friend walikuwa wamelalishwa chini hapa and the car was still running. Ekinaĩ aya marerĩkana kurugania indo thĩinĩ wa nyũmba ĩno na kũrĩa maroire thimũ igĩrĩ iria nĩ cia Namachanja na thimũ igĩrĩ cia Tony na Betty. Ona gũtuĩka thimũ ya Betty nĩ ĩcokire kuonekana ĩtetwo gĩthaka-inĩ hakuhĩ na mũciĩ. They wanted money. I told them I don't have money. I've had quite a number of challenges. It's a very challenging period. And I say even now as we are talking, I'm supposed to be attending a funeral, which I have not managed to travel up country because of work issues. And then they said, "No, we need money." I told them I don't have money. They said, "Now what can you give us?" Kaambia, "I don't know what you want to take, but spare our lives. Kindly spare our lives." Ona kũhana oro ũguo ekinaĩ aya nĩ marathire na thimũ ya Namachanja hamwe na kompiuta yake ya kĩwĩra. Mũthuri wa Betty atarĩirie atĩ rĩrĩa indo ici ciroyagwo nĩ aroragio ciũria nĩ mĩitũ ĩno aigĩrĩirwo mũcinga ngingo-inĩ na hau nĩho araiguire mũrĩro wa rithathi maita merĩ kũrĩa mũtumia wake ararĩ ngoroba igũrũ. Ũcio nĩguo ũrarĩ mũthia wa Betty. He told me to lift my left hand. I lifted. He picked the ring. That's the time I had two bullets. And then the gentleman said, "Na nimemaliza." And then they pulled me to the kitchen and pushed me back. They say, "If you scream, we shall come and finish the whole family." Thutha wa gũtabania njũragano ĩyo mĩitũ ĩno nĩ ĩretharire na kĩmanjĩka gĩa ciringi 19,000 na maratiga ngari ya Betty o ĩkĩruruma. Na Machanja nĩwe uma wa mbere kwandĩkithia ndũmĩrĩri na borithi ĩgiĩ marĩa marahanĩkire gwake mũciĩ hwaĩ wa ira na rĩu ciũria cikĩyumĩria cia kana kũragwo kwa Betty kumanĩte na wĩra wake kana wĩra wa mũthuri wake ũrĩa ũkoragwo ũrũgamĩrĩire wabici ya mbeca thĩinĩ wa rũhonge rwa museum gũkũ Nairobi na kana nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ. Borithi makiuga atĩ ona na Machanja nĩ agũthuthurio makĩria na borithi nĩ marageria ũrĩa wothe mangĩhota mamenye nũ ũcio ũrahũrĩirwo thimũ nĩ mĩitũ ĩno akĩheo riboti atĩ Betty nĩ aninwo. After a few minutes tu sijui alienda, si tukasikia baba yeye ana scream, ndio sasa tukatoka chini ya bed tukapatanga Hata mi sikuenda kwanza kuangalia. Nikasikia Ivan ana scream. Sasa huyo mtoto mdogo akascream analia, anakuja, "Auntie, mama amekufa." Nikamwambia hapana. Borithi maugĩte kumana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkithĩtio nĩ mũthuriwe nĩ ĩronania ũhotekeku wa gũkorwo atĩ njũragano ĩno ti ya wĩkinaĩ oro ũguo na atĩ kwaya gũkorwo mĩitũ ĩno nĩ kũrĩhwo ĩrarĩhĩtwo ĩrute wĩra ũcio. Thimũ ithatũ iria maraiyire nĩ cirahoririo o hakuhĩ na mũciĩ ũyũ na o nginyagia thaa cia gũthiĩ rĩera-inĩ ciuma horie, borithi makĩrikĩria ũthuthuria wao rĩu. Mwĩrĩ wa Betty rĩu ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Montezuma. Ĩno nĩ njũragano ya gatatũ kũhanĩka kaunti-inĩ ya Kajiado ĩgĩkuruhania atumia thutha wa mĩĩrĩ ya Caroline Maina na Jennifer Wambui kuonekana gũkũ. Kaunti ĩno ĩkĩanjĩrĩria kũmũrĩkwo rĩu na kuonekana ĩrĩ ũgwati na ciĩko cia njũragano. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.